Ino ni ndaraca ya Wakarega ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Engineer, ĩrĩa gũtuĩka gwa icunjĩ imwe ciayo gũkoretwo arĩ ũgwati kũrĩ andũ, mũno makĩria ciana na andũ akũrũ. Harĩ mũgogo haha nĩguo twakĩraga naguo, tũgĩũka tũgĩakĩrwo gataraca kanini mũno, kahũthũ mũno, gagĩthũkanga, torĩa ũrakona rĩu, nĩ mĩgogo tũkĩrĩtie ho, na cuma ing'ethete mũno, niho ciana citũ iringagĩra igĩthiĩ cukuru. Na nĩ ũgwati mũnene tondũ gwĩ twana tũnini twa natharĩ, na gwĩ ciana ingĩ nene imwana cianjĩtie kũhĩga, cingĩũka gwĩciria gũcuha haha kana gũthambĩra maĩ-inĩ ta marĩa ũrona harĩa mahingĩrĩirio harĩa. Nĩ ũgwati kwĩ mĩtũrĩre itũ ona ciana, ona mahiũ maitũ, ona rũĩ rwaihũra, nginya bunda icio cia kumĩria mĩrigo itihotaga. Ndaraca ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ, amu nĩyo ĩnyitithanĩtie itũũra rĩa Wakarega na Werũ, maya arĩ mamwe ma matũũra marĩa makũragio irio kwa ũingĩ mwena ũyũ, ende gũthũka kwayo gũkoretwo kũhotometie miumĩrĩrie ya irio na njĩra nene. Ndeceri rĩrĩa kurĩte ĩkoragwo ĩ hatĩka nene mũno tondũ nĩ haihũraga, maĩ makaihũra ndaraca ĩno gũkaga gwa kũringa, na matinga na marori maritũ marĩa makuĩte mĩrigo mageragĩra harĩa thĩ maĩ-inĩ marĩa. Mahinda marĩa ngũgera ndaraca ĩno nĩ kũriski maica makwa tondũ ingĩhĩtia ngwe hanini ũguo thĩinĩ wa maĩ maya ndigwĩcia no nyumĩre tondũ ndahota kũgwa nduthiĩ ngomere kũndũ kũu thĩinĩ. Ona andũ a mũrĩmo ũrĩa mena irio ciao matihotaga gũciumĩria tondũ ngari ndĩngĩringa, maimĩragia na bunda na nduthi, na wĩra ũcio ũkaritũha mũno mũno. Twarĩte mĩgogo rĩrĩa rũĩ rwaihũra mĩgogo yathiĩ kwo tũtingĩona gwa kũgerera. Aikari maugĩte makoretwo magũmĩirwo nĩ ũritũ mũnene hĩndĩ ĩrĩa mararinga gũthiĩ matũũra-inĩ marĩa mangĩ, mũno makĩria hĩndĩ ĩno kwĩna mbura, amu kwa ihinda rĩrĩ mageretie gũthaitĩra ndaraca ĩno na njĩra ya kũiga mĩgogo, na rĩu makĩũria thirikari ya kaunti kũgerera MCA wa wadi ĩno ya Engineer gwĩtĩkĩra kũmathondekera ndaraca ĩno. Ciarĩ ona andũ nĩ moka haha ona ngari coka ikagarũkĩra haha, na andũ ingĩ maticoka matithiaga na njĩra iria mahota gũthiĩ nacio tondũ moka na magona ngari ciao nĩ igũthũkĩra haha. Ndaraca ĩno nĩ tũgiĩte mũno tondũ ona Mwangi wa Gĩcũngĩ nĩ okĩte haha na agatwĩranĩra ciĩranĩro itarakinya, nake kĩarie badilisha atwĩrire nĩ ekũbadilisha Nyandarua, ndiona kũbadilisha arabadilisha. Kĩgĩna kĩu gĩkoragwo gĩ kĩa emergency, magerio ta ũrĩa kũngĩhoteka tondũ msimu ũyũ nĩ wa mbura na rĩu kũrorete kũhingũrwo cukuru, rĩu ciana nĩ thukuru igũtĩra kana gũgũthiĩ atĩa, na andũ aya twamathurire nĩgetha matũkinyie harĩa tũtangĩhota gũkinya. Makahiũhaga tondũ nĩ moĩ gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ kuraga mbura na nĩ kũgĩa na erosion nditũ mũno tondũ kuraga mbura nditũ. Koguo nĩ mabatiĩ ona tũtekũmera tondũ nĩ twamathurire na nĩo matũhoire kura na magĩtwĩra nĩ megũtũrutĩra wĩra. Nĩ mabatiĩ mbura yakuhĩrĩria magakorwo nao makĩrora magĩtũma andũ arĩa me mashinani. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Engineer kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.